Rĩu makĩria ma ahũthĩri mirioni 7 a mĩtambo ya Airtel nĩ marĩamũkagĩra ũtungata mwerũ wa Mfanisi, ũrĩa kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna wa bengi ya Microfinance Robert Kariuki, ũtungata ũyũ nĩ wa mwanya nĩ amu nĩ wa naihenya na nĩ mũhũthũ harĩ mũndũ kwĩgwatĩra rũni. Turauga ũhoro wa savings, icio ingĩ wahota gũkorwo ũkĩigua mũno mũno marakorwo na ũhoro wa ngombo, no haha turauga nĩ indo ciothe ciĩho, ũhoro wa ngombo na ũhoro wa ũigi wa mbeca. Njĩra ya gũkomba no gwĩka *222# na ũkahota kwanjĩrĩria njĩra yaku ya gũkomba mbeca. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu, ũtungata ũyũ ũhũthĩrĩtwo nĩ andũ 50,000 na makĩria ma ciringi mirioni 50 ikagererio kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ. Oho kũringana nao, ũtungata ũyũ nĩ wa mwanya tũkĩringithania na motungata marĩa makoretwo ho. Ũngĩtũmĩra thimũ yaku nĩ ũkũhota kũnyita mbeca ici, wonjorithie na ũcoke ũrĩhe, na nĩ ĩrakũhe njĩra nyingĩ cia kũrĩha. No woe mbeca ici ũrĩhe thutha wa thikũ 7, ũrĩhe thutha wa thikũ 14, kana ũrĩhe thutha wa mweri ũmwe. Mwĩhoko wa kambuni ici nĩ atĩ ingĩgakinyia mũthia wa mwaka ũyũ, ũtungata ũyũ nĩ ũgũkorwo wagucĩrĩria ahũthĩri aingĩ makĩria. Ĩno nĩ ndeto njega kũrĩ mwonjoria wothe nĩ amu motungata ma kũheana rũni kuma kambuni itiganĩte no marathiĩ na mbere na makĩongagĩrĩrĩkaga, ũndũ ũrĩa nĩ ũguni kũrĩ ahũri biacara nĩ amu mĩeke ya kũgacĩrithia wonjoria no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongagĩrĩrĩkaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria, njĩtagwo Njenga wa Wambui.